mishoni ya urumwe na wĩiguano NCIC na thukuru ya maũndũ ma ũtonga na thayũ wa bũrũri IEP nĩmekĩranĩire ngirimiti ya ũiguano nĩguo kũgacĩrithia mahinya mao ma kũhunjia thayũ na mĩikarĩre mĩega bũrũri-inĩ gatagatĩ ka njiarwa ciothe. Akiaria hĩndĩ ya ngirimiti ĩno, mũrũgamĩrĩri mũnene wa NCIC augĩte atĩ mũbango ũyũ warugũririo mweri wa kenda mwaka mũthiru na umithio nĩ wambĩtie kuoneka. During the launch of the transgenerational conversations, we were able to bring all the generations, more than 4 generations. It is within these transgenerational conversations that we sought partners that we can be able to implement this roadmap also, so that we bring different generations to the table. We provide a platform for discussions. Ngirimiti ĩno nĩ ya gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩgayũkanagia njiarwa ngũrani, kũrehe mĩario ya kũnyitithania njiarwa ciothe na oho gwaka mũthingi mũrũmu wa ũrũmwe. So we are renowned for coming up with a concept called a positive peace framework to achieve the objectives of the transgenerational conversations and also capacity build NCIC staff on the same concept of a positive peace framework that's going to help our country with those town hall meetings, and also make sure that people are peaceful and they use our framework in peace building activities across the country and beyond. This is the kind of platform that we look to partner in, so that we're able to bring in all the generations to have meaningful discussions about peace, discussions about cohesion. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mwangi wa Shira.